Nindakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira ya Kiigunyi kia Wonjoria. Ni mwihoko wakwa ni uthiite na mbere kurugitwarithia kigarigari kia muturire na mbere ona ningi thabari yaku ya Wonjoria no urathi na mbere kurugikura kuma ikinya rimwe nginya ikinya riria ringi. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja mumbui wa mbare ya marigo guku ni gwa Kameme TV. Ni njui ni kiroto kia mundu oro wothe gwetha handu angionera uboco na ningi kuongerera mbeca nigetha uturo wake uthie na mbere ukorwo gikinyanira. Ni hari ngurani ya kwandikwo na kuyandika ni tondu mundu wiyandikite onaga baita no mundu uteyandikite arihagwo mushara na ikio ithuĩ tabarĩra ya Kiigunyi kia Wonjoria tutwikite mutirima waku wa gukunia kuria ungithika utonga waku no hote gukorwo kiona maumirira maingi thiini wa uturo waku. Tukiambiria tabarĩra tukoragwo tukuharirie maingi no nyere tukorwo tukirora mamwe ma maria tukuhaririirie. Itene-inĩ ritũ rĩa mbere tabarĩra-inĩ itũ kiumia-inĩ gĩkĩ tukung'ũrĩka kĩama gĩa gũtetera athondeki a indo gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo Kenya Association of Manufacturers. Itene-inĩ ritũ rĩa kerĩ rĩa ng'ũũ cia Wonjoria tũracemania na mũirĩtu wa mĩaka 24 ũrĩa nĩwe mwambĩrĩria wa Pamba Collections. Kwetukĩra kuongereka kwa ũkombithania wa mbeca na mĩtambo ya kĩrĩu irũngo-inĩ rĩa itũmĩro rĩa mbeca tũkwarĩrĩria ngombo cia nenda-inĩ. Gucagucia njong'wa turung'e ici na ingĩ nyingĩ nĩ amu Kiigunyi kia Wonjoria gĩkĩ nĩ gĩthima gĩa gũkũnyotora o nginya ũthereme. Nindakunyite ugeni thiini wa ikireka rĩa mbere rĩa tabarĩra ya Kiigunyi kia Wonjoria. Ha tukoragwo tuking'ũrĩka makambuni na mawĩra marĩa makoragwo makiruta. No muthenya umuthi tuko tukira uhoro wigie makambuni uria makorwo makinyitana nigetha makorwo mena kiama kimwe gya kumaririria maciro mo tuko tukirunga. Nigwenda gukwira hingo ciothe uthi na mbere kurukijariria kwetukira Kameme TV Kenya yo ni Facebook na ningi no nyandikire ndumiri nguhi kwetukira 21182 ona ningi no uthie gwa Twitter @Kameme TV Kenya #Kiigunyi kia Wonjoria. Kiuria giothe ngenda gukorwo gituria ni tuko tugucokeria na njira iria yerekereire. Mugeni wako ni arikitie gukinya ngwenda ugeithie mwirori wakwa umwire ritwa riaku no mwire wira uria ukoragwo kiruta. Ngethi nyingi kuma gwa Kenya Association of Manufacturers he maitwa jitagwo Job wa Juva Mureithi ni ukoragwo nogameire unity iria ika maundu ma gutetera andũ mariganda-inĩ etagwo advocacy policy research and advocacy ni ukoragwo nogameire kiama kiria unity yo thĩinĩ wa Kenya Association of Manufacturers. Hihi no ukorwo gĩtũtarĩria akĩoneki ya kwambĩrĩria kiama gĩkĩ kĩarĩ kĩrĩkũ? Kiama gĩkĩ kĩambĩrĩirio o kuma mwaka wa 1959 koguo tena mĩaka 59 kuma hĩndĩ kĩambĩrĩirio na gĩkoretwo gĩtwarithanĩtie na thirikari wega mũno harĩ mĩaka kuma rĩrĩa thirikari yambĩrĩirio 1963 tondu hĩndĩ ya thirikari yarĩ hakuhĩ kũbomwo kana hĩndĩ ya kuonekire independence nĩ gũkeroka nĩ kuonekire nĩ wega mũno tukorwo na ũndũ wa gũkorwo iganda tondũ nĩ hĩndĩ ciambagia gwakwo thĩinĩ wa bũrũri iganda cia andũ airũ already nĩ twakoretwo na iganda cia andũ erũ kana nginya cia hindi o hĩndĩ kuonekire he bata tũkorwo na kĩama nĩgetha thirikari ĩkĩarĩria mwena ũyũ na andũ arĩa marĩ iganda-inĩ nao mararĩria mwena ũyũ koguo gĩkoretwo gĩkĩruta wĩra kuma 1959 na kĩabomirwo tondũ gwĩragwo atĩrĩrĩ atĩ kĩara kĩmwe gĩtingĩũraga nda na igoti mũndũ otaga gwethwo igoti. Hihi no ukorwo gĩtũtarĩria wĩra ũrĩa kĩama gĩkĩ kĩrutaga nĩgetha mũndũ ũrĩa nĩ ũkorwo akĩmenya? Ũndũ wa mbere twĩkaga nĩ twoya maũndũ ma iganda mangĩkorwo makĩhĩtũkĩra maũndũ ma taxation kana maũndũ ma igoti maũndũ ma environment gũkorwo nĩ yagĩrĩire tukarora nginya maũndũ ma watho marĩa mauma nginya kũrĩ county governments kurora nginya maũndũ mangĩ ma markets kana ũhoro wa thoko kũrĩa andũ mabatiĩ gũkorwo makĩendia no ti thoko tu ya gũkũ Kenya nginya thoko cia nginya na nja maũndũ macio mothe nĩtũmaroraga nĩgetha tuone nginya tũteithie nginya mũndũ gwĩciria ũrĩa mũndũ angĩregister kana ũrĩa mũndũ angĩthiĩ kũregister kambuni yake nĩgetha ambĩrĩrie ũhoro wa iganda ũhoro nginya ũgũteithia gũndagua nginya kũmenya market kũrĩa ingĩkorwo koguo nĩ tũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũkorwo tũgĩka na ũndũ ũmwe tũnginya nginya kũgweta ntaire tũracemanĩtie president about 5 days ago tukĩarĩrĩria ũhoro wa iganda ũrĩa igũ contribute kana ũrĩa igũteithia mũbango mwerũ wa thirikari wa ũrĩa wĩtagwo Big Four agenda tũgathiĩ tũgaikara thĩ na thirikari tũkaranĩria tũkamera ũũ nĩguo tũrenda mũtwĩkĩre na ithuĩ ũũ nĩguo tũngĩgĩa twĩke harĩ gũkũria wa mawĩra harĩ gũkũria wa ũtonga wa bũrũri na maũndũ mangĩ maingĩ koguo o harĩ mũndũ wothe arĩ mũndũ wĩna kĩganda no ndĩmwe encourage kana ndĩmwĩre mũno oke join
kĩama gĩkĩtwo Kenya Social Manufacturers tondũ haha nĩho agũteithĩka tondũ atĩ gũtirĩ kĩara kĩmwe kĩũragaga ndawa. Na nĩ wega mũno kwĩna mũndũ ũratũrorera rĩngĩ na nĩ makorwo makĩruta wĩra na magĩciria ũhoro wĩgiĩ iganda. Mũndũ no ecirie ũraria ũhoro wa indo nene, iganda iria nene, rĩngĩ no kũgĩtũtarĩria nĩ makorwo mabatiĩ gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ. Mũndũ ũrĩa wĩingagĩra thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ nĩ mũndũ ũreka ũndũ wĩtagwo value addition. Mũndũ ũroya mũtĩ agautua mbaũ, mũndũ ũroya cuma akamĩtua nyundo, mũndũ ũroya plastic akamĩtua kĩraĩ, mũndũ ũroya indo cia kĩndũ kiuma fomu ĩno agacenjia igatuĩka gĩa fomu ĩngĩ. Ũkorwo wĩna registered within the country. Ũndũ wa kerĩ ũkorwo wĩna turnover ĩrathiĩ gũkĩria kĩndũ milioni 20. Ũndũ wa gatatũ ũkorwo nĩ ũreka value addition, kana nĩ ũroya kĩndũ from one form ũgacenjia gĩgathiĩ fomu ĩngĩ. Mũndũ waigua biũ nĩ determined ukorwo agĩka maũndũ ma iganda oke aingĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ nĩgetha tũkũrie bũrũri hamwe. Inyuĩ mwĩta kĩama rĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ mũraruta nĩgetha atĩ thirikari nĩ ahota gũkorwo ĩgĩthondeka rĩera rĩega rĩa onjoria anene na onjoria nini gũkorwo makĩruta wĩra? Ũndũ wa mbere tũrenda thirikari nĩ atĩ nĩ tũkũrenda kuona cost of production kana mbeca iria tũrekĩra iganda-inĩ nĩgetha tũtuĩke processing igĩcoka thĩ, nĩgetha ona twacokerio mbeca ciothe rĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka margin itarĩ nene, nĩ tũgũkorwo margin cia cost rĩ itigũkorwo ci nene mũno na itigoka ikahinyĩrĩria even the retail price ya twendia indo na kũrĩa nja. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, na ũndũ ũcio mũndũ araga maũndũ ta ma thitima ũkorwo thitima ũkona nginya mbirũ ĩrĩa tũrehagĩrwo, mbirũ ĩyo ũngĩgania harĩ gacunjĩ ka igana rĩ, gacunjĩ ka 27 rĩ gathiaga harĩ cost itarahũthĩka maũndũ macio ma production. Kangĩ ka 13 rĩ 13% rĩ gathiaga harĩ maũndũ ma igoti irehagwo kũrĩ thirikari, no 60% rĩo thitima ũkorwo ũhũthĩrĩte. Tũgũkũria thirikari atĩ 40% ino rĩ nĩ atĩ mangĩtũnyihĩria, nĩgetha matũnyihĩria rĩ tũhote na ithuĩ gũthiĩ kũnyihia nginya bei ya indo iria tũrathondeka, na twanyihia rĩ tũkũhota nginya compete wega na indo iria ma China, igakoma ya India na mabũrũri mangĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ tũrarora kĩndũ gĩtagwo market access kana ũhoro wa thoko iria tũngĩkorwo nacio. Ũngĩkorwo ta thoko twĩna gũkũ thĩinĩ wa bũrũri rĩ, ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ twĩna indo nyingĩ mũno cia magendo. Ũndũ ũcio ũkona nĩ ũratũma market ya Kenya 8 billion Kenya shillings yoka ikorera hau. Na ikiona nginya thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte na ĩkauga atĩ nĩ ĩkũgeria mũno yone nĩ yatwarithia kĩrĩa biacara cia magendo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ thĩ biũ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ kũrĩ ũndũ wa kũrora market access in terms of the East African community. Ũngĩrora East African community bũrũri witũ nĩguo ũrĩ mbere gũkĩra mabũrũri maya mangĩ. Ũrakorwo makĩria kwĩyũkĩrĩria rĩ nĩ marageria magatũhingĩrĩria hanini. Kĩrĩa tũngĩona nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũikaranie ta brothers na sisters thĩinĩ wa East African community. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa marĩ thĩ rĩ na indo twĩhotete rĩ nĩ ithuĩ twathiaga kũmateithia, no ti hĩndĩ mũndũ ehota rĩ atuĩke nĩ agwĩka atĩa nĩ agwĩtenga mũtikũruta wĩra hamwe. Then nĩ tũrageria kũrora ningĩ ũhoro wa international market for market ya Africa ta watho ũcio wa China nĩ wĩtagwo African Continental Free Trade Area. Tũkarora ũhoro wa market cia America. Wa gatatũ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo policy predictability. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aroka kũ-invest thĩinĩ wa bũrũri rĩ kũrĩ maũndũ marĩa aroraga. Thitima ĩrĩrehagwo reke tuge thitima ĩrĩrehagwo kĩndũ ciringi 3 kana ciringi 4, no gũgĩtuĩka ndaingĩra cioka ciathiĩ ciringi 10 rĩ nĩ ũkuona hau nĩ ngũrigwo nĩ ragwĩka kana nĩ gũthiĩ. Koguo ũndũ gwĩtwo predictability kana nĩ ũkũrahota kũrũthĩrĩria mbere ũkahota gwĩka mathabu maku mĩaka 5 rĩ ngakorwo handũ hana. Mũthomi mũgĩikagia maitho kabere. Na mũthomi mũgĩikagia maitho kabere. Mũreka atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ indo cia magendo ciĩ thĩinĩ wa thoko kana indo iria itakinyanĩire ikĩro atĩ mũndũ ũrakorwo agĩcihũthĩra nĩ kũgũra indo nginyanĩru? Mũndũ ũrahũthĩra kĩndũ kĩu rĩ arĩ Naikuru kana arĩ Nyĩrĩ kana Nairobi rĩ ti mahĩtia make, tondũ kĩndũ kĩu kĩmũkorire nduka-inĩ. Mahĩtia marĩ kũrĩa indo ici cingagĩrĩra, okorwo nĩ ta Port of Mombasa kana airport ya ta Eldoret kana airport ta ya JKIA, ũgakora kũu mawatho marĩa mekĩrĩtwo rĩ matiraruta wĩra ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩruta. Kĩrĩa tũngĩoya nĩ atĩrĩrĩ indo cingĩingĩra Mombasa rĩ ona okorwo nĩ katoni ciothe ikahingũranio rĩ, and especially kũrĩ harĩa indo cingĩragĩra cia magendo makĩria, harĩa indo icio cirehetwo gĩ container-inĩ ĩmwe, ũgakora hau nĩho toothpaste irĩ, ũgakora hau nĩho brush irĩ, ũgakora hau nĩho rangi wa iratũ rĩ,
hau niho ukoraga hena tumaundu twa magendo no container egioka iri ngima ukore ya yokana mafuku matherire hau ndurikora ndeto cia magendo makiria kana ukore yako yokana cuma fulani ya muthemba fulani ri hau ndurikora ndeto cia magendo ni twagerie kunyire thike kamera tiriri indo icio icokaniririo hamwe ri ega concentrate na container cia ile bata kiu undu wa keri hena watho wetagwo Trade Remedies Act 2017 wahidukio ni thirikari mwaka muthiru undu ucio turahoya atiriri tuna kuri maburi makoragwo makiheana subsidies indo igithondekwo ri na ithuĩ kutiheana subsidies cia kuigana ri twikire mawatho ma guteithia ma gwika investigation kuri indo icio irauma ciarorwo ikoneka atiriri subsidies iria maraheo ri ici kiwango fulani iuka guku ri tuwekera accountability measure kana tuwekera mbeca tuwekera rate fulani ya kuga indo ici turacichaji tondu kure ni kuheo subsidy kana kuma kwa cirauma ri toko input ya mahitwo ri ni cia bure ona ko iuka guku iroka na mbiriri kuni kuri mitaratara ira turarora kana mitaratara ira tutikite turi thina wa Kenya Social Manufacturers twako tukenia na thirikari nigetha tuone tutirahinyiririka turi andu aiganda na market itu na tugacokia ngatho mwirori wakwa ni njui no twanite hamwe na ithi tugithi nambe kutukirora kiama gia kuramata andu ra makoragwo magithondeka indo na ngikorwo ina kiuria turakwira twandikire thini wa namba icio cie thini wa screen yaku tugucokeria wira wanyu munene gutetera andu aria marakorwo magithondeka indo matikagwe moko-ini moru na nĩ undu umwe andu makorwo magitigira wa mbere ni uhoro wa urihi wa igoti na keri ni uhoro wigi licenses iria marakorwo makio nigetha makorwo makiruta wira mureka ate gutigirira ati thirikari ni yakorwo ikihota kumenyerera andu aya na mahote gukorwo makiruta wira mate gukorwo makimaka hindi ria ndwikire ni gutebesha kwa Mobatha na ndenda gucitwara kuruta Githumo kana ndenda guciruta kuruta Uasin Gishu ndenda gucitwara kuruta Kajiado urakora hau gatagati-ini hena levies kana hena magoti maingi muno marachanjwo ni county government na thirikari nene ithu turi Kenya Social Manufacturers ni twambirie gwika uthuthuria ukurora ma counties mothe mbeca magikorwo magichanji hari each and every business nigetha tweka uthuthuria tuone mundu akiruta kindu giake na ngari kuma kundu kunari agakora toll station ithatu kana toll station ithano tugeka mathabu tukona atiriri mbeca icio ri no mwaka iri pass over hari mundu oraria kindu kiu okona kindu okona mugate okuma kundu kuna agatoka kundu kuna no mwaka mbeca icio iri lodwo hari retail price ruko ugu ni tureka analysis yo nigetha tuthi tucoka twikaithe na thirikari tume atiriri handu hana maratwinyiria niki muragwikira rate imwe ya kindu kimwe Mobatha igithie Githumo mwikire rate imwe across tutukire bururi umwe yageti then kuma hauri ni twara maundu magita ma magoti kuma ta ni kuri watho wekirirwo ni thirikari watho witagwo wa export formula ugitwara indo cia kuthina wa bururi ri nja ya bururi ri irio thondekeirwo kuri tubande gukorwo kirwo igoti no watho ule wa na ukabereri ni twacokagirio mbeca nyingaingi gukira watho ule mekirire kuma mwaka 2016 oratuma tucokerio mbeca nini ukona mundu arauga atiriri kaba akiri kindu indo cia thina wa bururi gukira ku export na gutire bururi uthia na mbere utareka exportation kana utareka indo ciao thina wa bururi tondu weka uguo ri hau no uthondekera mbeca ciaku tukuri tukigwa andu ingi muno magiteta to uria twirega kuigwa cukari ni urarehwo na ukahota gukorwo ukiaffect thoko kana ukaigwa ringi mucere uraima nanja ihimwita kiama murako mugiteithiriria atia ati indo iria iraima nanja itiroka gukorwo cikihateka indo iria cirakorwo cigithondekwo thina wa bururi witu indo iria iroka thina wa bururi ihana iria ciirio amount to 245 billion Kenya shillings annually na hiyo ni mbeca nyingi muno kia twenda gwikwaria na thirikari ri ni uria indo icio ira import thina wa bururi ri ire cukari ri ire mbembe tukinda migunda minene tungikirima kia twenda ni riri ni tukorwo tuki enhance through mbegu iria ciagiriire tuki enhance through mechanized farming kana guteithio kwa matinga ma kurima kana matinga ma kugetha nigetha ona bei itu ithie na thi tugiteithiririo nginya maundu mangĩ ma guthondeka dam cia maĩ ni thirikari nigetha riri tuhote indo icio tugira thina kuma na nja ya bururi ri tucikurie thina wa bururi imagine andu igana magithondeka mbeca angikorwo no tuhote go claim 245 billion shillings cindo iria importagwo thina wa bururi ituke ni ciathondeka thina wa bururi icio ni mbeca nyingi muno ni turona andu ingi ona marakorwo magika kothi na
maria marathoma o wira wa kuruta mawira ma wabici ihi nyumwe ntakiama murakorwo mugikate ati andu nimakorwo magiturinwo ukorwo makiruta mawira ma moko nigetha ona andu aya marakorwo magithondeka indo nimekuona aruti a wira ni turi Kenya Association of Manufacturers undu ucio nitugeretie kuthuthuria makiria turia raizite ati andu mawira maria maingi mathondekagwo thini wa manufacturing sector makorwo mari the formal jobs wakora ni mawira ma mundu ya office kana ma engineer kana ma architecture maandu mathomete kiwango kiriga iguru no ni tucokete tuka consider tukona trade kuri andu muma what we call technical and vocational training centers tuka na program itago technical vocation and training program ko twaria utawira na TVET which is nikema gya thirikari tukautithania wira hamwe gitumi gya gutwekio guori ni twageria ku encourage andu aria mara graduate kuma TVET programs uria magiona mawira thini wa ma industries ma establishite no koti uguori maharikie guthoma githomo kiria mathoma ri magathie makamberia SME ciao small and medium enterprises mundu na kothi yake na ekegwire andu amene mbeca nginya na Nairobi no ngithie nginya na gukirinyaga ruti na kuria kungi andu amene kothi cio kogire makire mekaga ri ni mundu wako ena kioneki nena githomo no da lateithio kumenya wira uria angiambiriria kogo nginya maundu make twara hari uguo ri muko mundu ni athomirio ri na ni graduate na tuma hau ni hayo wira nginya fashion sector mundu gedete kuthiko yandika ri akona ena idea kontra nginya thirikari horonge wariri ukorwo make access mbeca na maunda na kiria na rate redi maundu macio mothe twageria kumeka nigetha okaeka thondeka SME yaku kana wehe wira weyandika wage na SME yaku wena nginya kuria urendia indo na wendia ri indo icio ni competitive horo wa iganda ni urabatara kurikarika na njira ya magegania no ni gwenda kunengera kanya nigetha ukorwo ukiariria andu aria othe mena iganda na andu othe marakwirora umere ciugo ciaku cia mwisho turi Kenya Association of Manufacturers ni mwako ni turutanairie muno tondu thirikari ya riri horo wa kindu gitagwo Big Four agenda ikiuga ati ni kwenda kuona pila itago ya manufacturing sector igikura kana contribute from 9.2% contribution to the GDP to 15%. Now hena gap nene muno na hena maundu maingi muno mufata uko magikwa gatagatini kege wane atiriri mundu wothe wina uhotiri kana mundu wothe ugota guthifegi na ahoe mbeca ri kana mundu wothe ina idea na naigwa idea no ende guteitheka wone uria ungimikuria ri ukatunyitanire nigetha tuone uria tungikuria mawira maitu tuone tungikuria utonga wa bururi na tuone nginya tungiteithia nginya thirikari itu nigetha program ya mbiriri ka mutatu cia mbiri wa Big Four agenda utuike ni ukwagerera ni wega muno tondu wa gutikira kuoneka ona ningi gutuhe horo ucio wa magegania utugutiro ni ati kiara kimwe gitiuraga nda na kamwe gikoyaga ndiri ithu niturabatara kunyitana nigetha mateta maitu matuike mauko makirumbuyo na tutu guthi na mbere ko tugithondeka indo cia mwanya tugithi na mbere ni gukorwo gikiuria muthenya umuthi na kiuria giakwa ni atiri thutha wa mundu kuruta biashara na kuruta mahuthiro make mothe ri mbeca iria onaga ri ciitagwo atia o ringi thutha wa mundu kuhura biashara ni aruta mahuthiro make me mothe mbeca icio citigaraga ri ciitagwo atia aikorwo wina njeyo urathi kwa Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no nyandikire ndumirigu kwetukira 21182 ona ningi no thithini wa Twitter @Kameme TV Kenya #Kiigunyi kia Wonjoria ucokie kiuria ritwa riaku na kuri uri na wamenya ni tugukorwo tugikwira na njira yerekereire ketwambe chikiriro hanini tu no tuguthie na mbere na tafarira